na tawa wakwaja na turahonokia mbeca milioni 700 irarihaga mbirũ cia thitima tene nikio ndacenjirie na mukoragia ka magũrũ ũrĩa gwathiaga tene kũrĩa thĩinĩ wa thirikari cia kaunti. Mbirũ ya maĩ irarihagwo milioni 700, 700 million o mwaka. Nĩ niĩ ndĩrokire kũrehe policy njerũ ya kuga andũ matingĩkorwo magĩcaria basarĩ ũmahe 1,000 ucoke andũ makorwo makĩrĩra barabara nginya karavati nĩ irahoyo kanitha ugacoka ũkoya milioni 700 ũkarĩha mũndũ wa thitima. Mau ti mathabu ma gavana ũramenya ũrĩa areka. Na nĩkĩo ndathire ngĩgarũra ngĩkĩrwa bara nene mũno inyuĩ mwanake iguĩra ĩno ndĩrahũragwo gũkũ ti kĩndũ gĩtũmaga hũrwo ũhoro twaragwo kũrĩa wĩ mũgarũranie. Te gavana ũcio nĩ ũrarega maũndũ mathiĩ na mbere ndoiga tigai gwĩkĩra matawa maya mangĩ mũthiaga kũhoya kũrĩa mũkarehe me magoro tũkarĩhia andũ mũgacoka mũgatũtigĩra mbirũ ngiuga rehei matawa ma solar. Wathiĩ kũrĩa kwero ũcio reka ũtigae gũthiĩ na ũhoro gũtigathiĩ na mbere. Rĩu gavana gakĩrwo mũrehere rehei njũgũma rehei ndotono nĩgetha tũtandĩke mũthuri ũcio tũmũikie nja. Hatirĩ maũndũ mangĩ matũmaga tũkĩhũrwo. Rĩu mbeca icio nĩcio mũronia ciatũma mahote kuongerera basarĩ twacihonokia milioni 700. Nĩ njũĩ nĩ mũgũtũnyitĩrĩra ndigũtinda ngĩmũria ciũria icio. Inyuĩ mũgekaga mathabu ma andũ ogĩ maramenya kaunti yanyu ya Kiambu ũrĩa mũrenda ĩkorwo ĩhuana. Wĩra ũcio mũigwo ũgĩtarwo haha njakĩte mathukuru 512 tayo wĩ haha mũtungatĩri ũrahingũrire 512 na mĩaka 3. Ndĩ gavana wa gatatũ, ndĩ gavana wa kana. Arĩa acio mararĩ mbere yakwa gĩtĩ gĩkĩ kĩa gavana maraikarire mĩaka 10. Na mũkristo wama nĩ athimaga ũgathima wĩra wa mĩaka 10 na wa mĩaka 3 nĩ ũrĩkũ ũronekana. Mathibitarĩ mau mothe maraigua magĩtarwo nĩ mamekuo njakĩte mathibitarĩ 26 ma level 3 toyo ndĩraka haha. Njakĩte mathibitarĩ manene torĩa wa Kiambu ma level 4 matandatũ na ngarĩkia na mĩaka 3. Ngekĩra matawa kaunti ĩno ĩkaihũra matawa. Tũgaka thoko twĩna thoko nyingĩ mũno cia twakĩte nĩ kũrĩka cirathi na mbere na kũrĩka. Na nĩkĩo ndĩreka ithabu ngĩrĩkĩrĩria andũ aitũ ndĩmwĩre nĩkĩo ndĩreka ithabu na mũnjĩre kana ithabu rĩa kũgwa kana rĩa kũhĩga. Angĩkorwo mĩaka 3 maũndũ mau mothe nĩ twĩkĩte na makarĩka. Thaa ici gĩthurano tondũ nĩ kĩa mwaka wa 2027 mweri wa 8. Ũngĩka mathabu maku wega nĩ ũkuona tũtigĩtie thikũ ta 600 thaa ici tũgakinya mũthenya wa gwĩka gĩthurano. Tondũ twĩna mĩeri ĩngĩ 12 mwaka mũgima na mĩeri ĩngĩ 8. Ĩyo nĩ hakuhĩ mĩaka 2. Ugacoka nawe ukihũra mbica ya andũ aku rĩu ta inyuĩ twene gũkũ na andũ a Kiambu ukeyũria uhetwo wĩra wa gũtungatĩra andũ acio kũramata indo ciao na gũcitwara na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Atĩ ũcoke mĩaka 2 ũmĩheanĩre wĩra wa gũkorwo wĩkĩrĩte nguo cia marangi ma Ciama kũhaica ngari-inĩ cia gũthiĩ ũkĩũrũraga kuga atĩ mũgatũthura na mũgathura ng'ania na ng'ania mĩaka 2. Mĩaka 2 na angĩkorwo mĩaka 3 nĩ yahũthĩrĩka kũruta wĩra ũcio wothe rĩ ĩtũngĩongerera mwaka ũngĩ 1.5 wa wĩra. Ũhoro ũyũ wa gĩthurano tũkawarĩrĩria mĩeri 3 kanena wa mũthia ya mũthia andũ mambĩte magateithĩka. Na mũririkanagie ũndũ mũtathikĩrĩriai ndĩmwĩre ũndũ ũmwe. Tathikĩrĩriai hĩndĩ ya gĩthurano mũigua kwerwo atĩ ũhoro wa kwarĩrĩria gĩthurano na maũndũ mau mothe andũ othe marũrũnganagio mũkagwatio mwaki na roho wa gĩthurano wa gwĩka atĩa kũriganĩrwo nĩ maũndũ ma wĩra ũthii wa na mbere nginya mathĩna marĩa mwĩnamo. No ti inyuĩ mũgathurwo twa andũ aitũ ti inyuĩ. Ona mũthenya wa gĩthurano wakinya na tweka maũndũ mau mothe mũndũ agathurwo nĩ ũyũ na ona we ndũrarũgama. No maũndũ maku mothe we nginya we ũkaingĩrio hau inyuothe tũtuĩke tũtũraga twaragia ũhoro wa gĩthurano mũndũ agathurwo nĩ Wamatangi kana mũndũ ũngĩ ũmwe. Nĩkĩo ndĩreria andũ ithuĩ tũtigwĩka mathabu ma kũgwa. Mwaka ũyũ twĩnaguo ũyũ nginya mwaka wa 2027 mweri wa 4 ona ndamenwo nĩ andũ niĩ ndigũthiĩ kũingĩra ciama-inĩ atĩ kũhaicaga marori igũrũ gwĩkĩra manguo cia ciama kuga atĩ nĩgetha ngathurwo. Mũthurani nĩoĩ kĩrĩa arenda kana inyuĩ mũtiũĩ kĩrĩa mũrenda. Tũngĩruta wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire tũgacoka tũkehinda rĩu twamwĩra nĩ tũrutĩte wĩra na nĩ mũrawona nĩ njũĩ mũtirĩ andũ akĩũnũhu kana tiguo andũ aitũ nĩ mũkarũgama na ithuĩ hĩndĩ ĩyo mwĩna nganja nĩ mũrĩ tũhoyagĩra
kanitha-inĩ gũkũ ithe mũtikĩonaga rĩngĩ ũrĩa ndĩgĩkagwo maũndũ ma matharau gũka kũgĩragwo nyũmba mbere ya ciana ciakwa na ngakuo na marori na Land Rover ikĩhũraga ing'ora ndwarĩtwo Nairobi atĩ ndathiĩ gũthitangwo ndakinyio makorio mekũmathitanga gũtirĩ tũkwendaga gũcambithia mũndũ ũcio gũcambithio mũndũ ũcio njikarangĩte ningĩ macira matarĩ magũrũ makatwarwo igoti-inĩ atĩ nĩgetha kuonekane mweke wa kũhingĩra akaunti ciakwa atĩ ndigakorwo ndĩrĩ handũ ingĩonera ona ciringi ona ĩmwe mũkoragia mũtungatĩri ũyũ harĩa ngorire ngĩruta wĩra niĩ ndutaga wĩra wakwa wa kwĩheana na nĩho ndambĩrĩirie hau okire gũkomba ngari ho ndambĩrĩirie wĩra wa gũthambia ngari na moko ndaima gũkũ gũtuma iratũ ndathire gũthambia ngari maitũ ndarĩ gĩtonga na ndĩ mwana wa single mother nĩ mũĩ ũguo maitũ ndarĩ gĩtonga twathiĩ athire akĩiga kioski ya kwenderia andũ mandathi na cai na mũgate wa kũrengwo nuthu ũguo aikara hau akĩng'ang'ana na ciana ingĩ ithano tondũ tũrĩ atandatũ kuma hau ndathire kũruta wĩra wa gũthambia ngari na moko tũgĩikaranga ngĩcoka ningĩ ngĩruta wĩra wa kwendio ngari ĩro icio hau nĩho Jamrek angorire na ndĩrarutire wĩra ũcio mĩaka 40 ngĩhang'aga hau nĩho ndakorirwo nĩ andũ a mũroni magĩũka gwatuĩka rĩu igũtha rĩa mũico rĩrĩa mũngĩgũtha Wamatangi nĩgetha gũkũratuĩka atĩ mwathi Kiambu andũ maraiga menake kazi ndio hiyo roho ndio hiyo na ndamerĩ naguo roho kwanza mweka ũguo nĩguo roho ũthiaga igũrũ twĩ hamwe andũ aitũ rĩu tondũ mũrekaga ũguo atĩ nĩgetha mũtũrenge magũrũ rĩu nĩ hĩndĩ roho ndio hiyo nĩ hĩndĩ ũraingĩra wega kana tiguo andũ aitũ na mweka ũguo tũtigũka kũrĩa mũrenda tũkũruta wĩra na tũkeraga andũ kazi ndio hiyo ũrĩa tũraruta nĩ ũronekana kana tiguo andũ aitũ rĩu nyuĩ mũtũige mahoya-inĩ mũtungatĩri niĩ ndĩmũikĩrie nginya rithathi na nĩ mwaiguire ũguo nyumĩte kanitha haha Kiambu Road ndathire mũciĩ gũtonya nyũmba ũguo kũrũgama harĩa nja kũpaki ngari kuma nja rithathi ĩno twa thaa 8 cia mũthenya ti ũtukũ no nake Ngai ũrĩa wĩ muoyo ũrĩa wehithĩte gĩthaka-inĩ erĩtwo nĩgetha angũithie kĩgera igũrũ gĩthiĩ kũrĩa yathiaga rĩmwe akĩnyona hau mwaigua ngiuga atĩ maũndũ marĩa mothe ngwĩka nginya akaunti nĩ hinge no Ngai ndakenda Ngai ũrĩa watũmaga igogo ihuru rĩkuĩte nyama na rĩtirie rĩgatwarĩra ndungata yake no onaga njĩra ya gũkinyĩria Wamatangi ciake na koguo tũtirĩ thĩna mũtũhoere nĩ tũgũtuĩkania kĩrĩti gĩkĩ na mũthenya ũmwe nĩ ũgakinya nĩ tũkarora thutha tũmere marĩa mothe mwatwĩkire nĩgetha mũtunange moko na andũ aitũ manyamarĩke no Ngai witũ nĩ atũhotanĩire rĩu maũndũ marĩa mothe muonaga tũgĩka na niĩ ndigũtiga kũmũrehera fertilizer na ndigũtiga kũmũrehera tũcui na ndigũtiga kũmũrehera tũkũrwe ona mbembe no ndĩrĩmũrehagĩra nĩgetha andũ aitũ mathiĩ wega wĩra ũcio wothe nĩ tũkũruta Ngai witũ akĩmwĩke wega na mũmenyerere na mũtikanehũgũre na mũtikanetigĩre na mũtikanagarũrũke mwĩtĩkĩre kaunti ĩno itũ yũke wega tiguo andũ aitũ rĩu koguo tũkĩrĩkanĩre rĩu tondũ nĩ twerwo maũndũ marĩa mũtungatĩri witũ wĩ namo tũreherwo gĩkabu haha nĩgetha atongoria aya othe kuma kũrĩa guothe moimĩte moke maikie indo haha thĩinĩ wa gĩkabu
And then mutano ima ndrero ni ale atovaga na maundu haria tumia na nimegukite na beitura riri ria Nduberi andu itu makorwo mena cia kuhanda riu kwaya mureigana oguo turi haha ni hari mundu tari guku wa kwaya tondu ngwendaga kuga mutige mwathimo uniform tha ici nigetha thutha wa ciumia igiri tumurehere uniform riu nake utakiriho ni agwagirwo ni muti tukumenya atia size ya mundu tari haha na ngwenda muthimo muthi tutumire aria me guku kana ni hari uiganaine na ungiwoka wa thimu yaku ukaiganie na ni ati ng'ania igana ta nie okay twina mundu etagwo Jeni hamwe mutumia etagwo Jeni ucio wi hau Jeni ni akumuthima uniform tutanathie mwathimo uniform na mutumiro uniform rangi uria murenda na rangi uria gukenia mutungatiri wa kwaya ya ACK nigetha mukonekanaga muri age muhinde murakigosha Ngai mwe kanitha-ini Ngai tonda kimwike wega na murathime asanteni sana thank you muno Governor oka please deni hetio muno na MCA marugamite roguo riu governor ndangioka na twage kuga ihoya iguru riake githitiguo na koguo kwenda guthoma ciugo ici ci haha thaburi ya 91 uria utuire uhitho-ini wa uria wiguru muno arikaraga kigunyi-ini kia mwene hinya ugai ameni gukiuga atiri uhoro wa Jehova niwe irahiro riakwa gwata giikaro giakwa kiirige ugai amen niwe Ngai wakwa uria ndihokete ugai amen tondu niwe wa guguteithura giterenge-ini kia mutegi ugai amen ogwata murimu-ini uria wa mumituko ugai amen ari kugitagira na njoya ciake cia mihiko ugai amen rungu rwa maguru make niho urigitagia ugai amen ndurigitagira itebeba riria ririukaga utuku ugai amen kana mugwi wa guthiririka muthenya ugai amen ona kana murimu uria ucerangaga na nduma ugai amen kana muthiro wa kukugumania miaraho ugai amen Ngai ari twikaga uteithio waku ugai amen Ngai mwene hinya wothe nitugugucokeria ngatho muno ni undu wa governor witu ithe witu wa iguru uria uhuthirite mwathani na akarehe ugaruruku munene muno thiini wa county itu riria mwathani governor aikarite wega MCA ni meguikara wega riria MCA meguikara wega county ni guikara wega riria county eguikara wega bururi wa Kenya ni uguikara wega riria governor ena thayo mwathani MCA mena thayo riria MCA mena thayo county yothe ina thayo riria mwathani kwagia maendeleo thiini wa county bururi wothe ni watherema Ngai twakiambararia governor na kuriwe mwathani toguo twathoma ati ndaritigagira migwi iria irikagio muthenya kana ona utuku tondu we niwe uri mugitagira ungirotwaranaga hamwe nake ithe witu wa iguru ungiromumenyagirira Jehova thiini wa ritwa riaku aria mangimukirira ithe witu wa iguru hatari kihoto mwathani ungiromahotaga mashira mangirugamia iguru riake mwathani makumagagia Ngai ungiromuhotanira ungiromuhe hinya waku ungiromuhe ugima mwega wa mwiri nigetha wira uria mwihokeire mwathani uria munene akoretwo akiruta Ngai na uria guthii na mbere kuruta mwathani aurikiririe umurathime no muhithe ithagu-ini riaku rathima MCAs othe mwathani na Ngai witikire utume metikirike ithe witu wa iguru
nigetha wira uria mararuta mwathani thiini wa ward ciao na constituency yothe mwathani mwega utume we ugocwo na wikirirwo nao MC ya mwathani magie na kirathimo giaku aria marutaga wira wa ofisi ya governor Ngai ungiro marathima mwathani riu ayothe Ngai makirugama hamwe na governor undu umwe tui ati aria utongoretie matihotagwo governor ndekuhotwo MCAs matikuhotwo na county no ya Kiambu nere tuikaga county ya benchmarking na county iria ciothe thiini wa Kenya ati ni mari ukaga guku nigetha mone uria wira urathie na mbere twarathima ndungata yaku governor na twamuhoera wega waku in the name of God the Father, the Son and the Holy Spirit. Amen. Thank you, governor. Thank you. Tukurugama na iguru riu nigetha praise mukai haha ndagika igiri nigetha mutuhe igoco igiri nigetha twiharirie kuigwa kiugo kia Ngai. Naomba tusimame tafadhali. Kai haha nigetha tugoce igoco igiri ndiramenya macio mothe i Dorcas no iriuka riu tugoce igoco igiri nigetha tuigue kiugo kia Ngai. Governor suru wakaruga waneana nini ndukaga. Amen. No mutungata indo naririkana kwira governor watuhingurire irathi no tutire itangi. Mwathani agocwo. Ngai uri mwega, Ngai uri mwega. Ngai uri mwega. Ngai uri mwega, Ngai uri mwega, Ngai uri mwega. Ngai uri mwega. Ngai uri mwega twakwambararia tondu wi mwega. Ngai uri mwega, Ngai uri mwega, Ngai uri mwega. Ngai uri mwega ni utuiguaga tondu wi mwega.
Mwenyezi Mungu ishie milele, twasema ni asante kwa sababu ya kutupatia nafasi ili tusikie neno lako. Fungua masikio yetu na mioyo yetu ili neno lako likapate nafasi. Nitumie kama chombo, na unapobariki watu wako na sisi tubariki kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Bwana asifiwe. Ithia yugo ni undu wa mwathani agocwo. Nikugoca Ngai muno ni undu wa kuhe thayo na kuhonokia na kuhe kirigiriro kia muoyo. Ndina gikeno nugamite mbere yanyu mahinda maya as I share the word of God. Kiria gwaria na njira itari nene. Nituthomeirwo thĩinĩ wa 1 Corinthians chapter 9 verse 24 to verse 27. Twacoka twathomerwo thĩinĩ wa Atumwo 2. This year we have a mega theme